koinamerera weno we wiki monene waita dakobararia nadakogosha. This is DJ Classics. DJ Classics, DJ Classics, DJ Classics. Eni uobire deno, nokyo baigoro, na ido shiode, tonaga na maido, okehe modo, ohoti wode, ya oge wode, akogoshage, na we uobire deno, nokyo baigoro, na ido shiode, tonaga na maido, okehe modo, ohoti wode, ya oge wode, akogoshage. Wena we weak, wagereire, wena we weak, koinamerera, wena we weak, monene waita, dakwabararia, nadakogosha. Eni wena we weak, wagereire, wena we weak, koinamerera, wena we weak, monene waita, dakwabararia, nadakogosha. This is DJ Classics. Roshini jukiraga na miango ya gode wendabia Gerafa fata dime emutorire ore nyenyedaga Nitodu dinabia mutorire wakwani ugodakara Asokya zererie meri mone wajikage na ihoru Fafare besha tikare mesha maranyedaga Mutorire oyo nimugaka modware nabia Megodagari sigora wani ore nabia Vode mogivi kore koko shore dabia This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Nonyeda kuiga shari mashamara matuire merirerie Nonyeda kuiga shana shakumutorire ore nyedaga Takeka nyobakega moshetore niederirageria Urega karikega kade goshera ore nyenyedaga Fafare besha tikare mashamara nyedaga Mutorire oyo nimugaka modware nabia Megodagari sigora wani ore nabia Vode mogivi kore koko shode dabia This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Potire mododora akwegwa mukore na kanyamo Ikefatara kedo kegano wazini kegorera Dedakore agachoma na mani eno goshoka muko Itekorio ne modo kana koya rodare modo Fafare besha tikare mesha maranya daga Mutorire oyo nimugaka modware nabia Megodagari sigora wani ore nabia Vode mogivi kore koko shode dabia we moragia thino kaririko ona mokeranagia na njoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amenoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki
tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciĩkena nĩwe heanaga tikĩo kĩndũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũceranagĩire na thamaki kahora no banjĩrĩri nĩoka ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũoyagĩra ũngĩigua eka ũndũ arekire ũtanakorwo na wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenje kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire nyakũhĩtũka na ngũ ciĩkena nĩwe heanaga tikĩo kĩndũ kana kũhitha rĩu nĩwe no nginya wĩrwo kamũnĩgũka hau kau nĩ kwa kĩarĩgo DJ ya Kanyuda na nĩwe kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ I'm very verified. ona mũkĩranagia na nyoni Good to see you. agathiĩ gwetha gacokotu Good to see you. na wamũrora mandarĩ ona Nĩkĩorahaya kĩ ati hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amena wĩiguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra mĩthemba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciĩkena nĩwe heana Mũgwanja mena ho. Ni yakwa yũka hena yaka. na kĩrĩa na rĩu kaba ya kĩrĩa Kabe ĩno. ironda We, kabe ĩno tondũ nĩ honangaga. Rĩu weri wetwo kwaya ũrahaya. Na niĩ gakwa nĩ kahonire. Wetwo kwaya ũrahaya. Na niĩ ndahonire. Tũcagũraga mũrimũ mũhũthũ. atĩrĩrĩ njangiri nĩ ndũ Njangiri. na Njangiri. gĩkũyũ kiumũkanu Njangiri nĩ mũndũ ũtarĩ gĩkindĩrio. Njangiri etagwo nĩ mũndũ- njangiri Njangiri ndũigua hĩndĩ ĩyo wĩiguaga kwarĩ na nyau njangiri. Nyau njangiri nĩ nyau iria cionekaga everywhere. Gwathiĩ ona gũkũ nyau hĩndĩ ĩrĩa nyau nĩ irĩ mũrukĩ. Nĩ irĩ season yao ya mũrukĩ. mating. Mating. Rĩu njangiri andũ ngĩũthĩa rĩtwa rĩu rĩrĩ mũrukĩ ĩkĩrĩ mũrukĩ. Mũrukĩ akĩrĩ mũrukĩ. Rĩu rĩ wakĩnjĩra na gĩtĩo kĩega. Niĩ ndagũkarĩria ta makungu. Rĩu na ngui icio ngui iria ona ngui nĩ irĩ mating season rĩu ngui njangiri nĩ ĩrĩa ĩtagaga gĩcagi kĩa na gũkũ ciana kũu cigĩka maũndũ macio ndĩrakindĩria mwena wacio ĩrathiĩ na kũu yani yani rĩtwa njangiri rĩ nĩ kĩndũ kĩũru. so Worst. mũtumia etĩtwo Worst. njangiri nĩ kuga atĩa Mũtumia etĩtwo njangiri nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere ti wa mũthuri ũmwe na kĩndũ gĩa kerĩ ti mũndũ wa gũkindĩria ndangĩkindĩria ona na kĩndũ gĩa gatatũ njangiri nĩ mũndũ ũtarĩ mĩhaka ya nginya ya ndacagũraga kĩonje ndacagũraga mũndũ mũgima ndacagũraga ũ kana ũ ndarĩ mũthutũkanio ndarĩ mũthutũkanio nĩ mũtana ũru nĩ ta mũmaraya nĩ ta ona ngwĩciria nĩ motha na mũmaraya tondũ mũmaraya nĩ consideraga mbia njangiri ndaraga nginya mbeca ndaroraga mbia njangiri so mũndũ agwĩtĩte njangiri agwĩtĩte kĩ agwĩtĩte the worst wakarĩrĩa ũigĩirwo maraya haha na njangiri kaba wĩtwo mũmaraya gũkĩra njangiri it's a bad name it's a very bad name niĩ ndeciragia njangiri nĩ mũndũ ũrorũra ndiĩ ndeciria na context ĩyo nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma no mere makwandĩkĩra hau 22989 worst it is the worst name you can refer to someone nĩrĩo rĩtwa rĩũru mũno ũngĩta mũtumia nĩ ũru ũngĩta mũtumia wani wĩtĩte mũtumia njangiri rĩ nĩ kuga mũtumia ũcio nĩ outcast mũtumia ũcio ndabataire nginya gũkorwo agĩtĩo nĩ ciana ciake nginya mũthuri wake gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtambũra mũndũ ũcio ona ndĩgĩko na ĩmwe njangiri nĩ mũru piũ nĩ mũru nĩ worst nĩ mũndũ ũbataire nginya gwĩtigĩrwo ndagakorwo na mĩrimũ njangiri ndĩroraga yani bata nĩ
bata hau we bata we ni woka hizi ni twari kaguku gacangiri kau nako niki gekaga kaguku gaitu na getagwo kamakanga mami agetaga kamakanga gakomerera o gakiokiraga wira wacio atake mami ni akoraia kamakanga ndogokua ataka komerera gatiokiraga riu ana nicio cianogaga igathii njogo no no ria njogo eteng'eragia mwere riu ko gatengerio ri handu hakore ri ni gukomerera gakomagira gatigukira na ka ino yahera ri ndagatirehera ngikoka riu kau ni kamwera gacangiri gatire muthitũkania njangiri nĩ teo rĩ na ndĩrarora kana njogo ĩno nĩ kũmĩhurĩirie nĩ kũrehete kĩndũ aca bata nĩ njogo bata nĩ ciũkire cioka ciothe iretwa rĩega ndiramenyaga nĩ njiguaga rĩkĩhũthĩrwo mũno gĩkũyũ-inĩ ũcio nĩ njangiri itiganeo nĩ njangiri no ndirĩ ndamenya wega na reke ngwĩra wa Karĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtongoria akĩhũthĩra rĩtwa rĩu gwĩta mũndũ ũngĩ njangiri mũtongoria do you know who is wo gwĩta mũtumia njangiri njangiri wa Karĩndĩ ũguo ngari igũrũ ũgeta mũndũ njangiri that's one definition of a bad leader anyway wega ketwĩke atĩ tũngĩkĩhũra siasa njega wa Karĩndĩ aira ndĩraiguire nĩ tweta matekniciani maitũ moke marore nĩkĩ macini eka ũmũthĩ nĩ Friday mũthikĩrĩria rwĩmbo nĩ kũingĩharaga nayo mĩario ĩkanyiha no ndiramenya nĩ haka Mondi akũhutĩtie no mabundi rĩu me haha reke marore in the meantime karibu sana 22989 nĩ kwa SMS ũngĩthiĩ mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM YouTube Inoro FM X Inoro KE kũu guothe ũngĩthiĩ nĩ ũgũtuona ĩtĩka register gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩa mbere reke tumenye wewe mwena ũrĩkũ nĩka twina DJ Classics nĩ ũkũrora SMS tuone kana he mũndũ gũta ona ngwenda kũrora rĩrĩ ona Biblia-inĩ gũtirĩ rĩtwa njangiri ngũcaragia rĩrĩ ngũcaragia Ngũgĩ wa Makungu nĩ ngwendaga kwaria nake tondũ nĩ Mũgĩkũyũ kana mũthuri atũregete gũkorwo nake gũkũ ndamuona TV ũrĩa TV-inĩ arĩa TV na mũthuri Mũgĩkũyũ rĩ atũtarĩrie wega ngũcaragia Ngũgĩ wa Makungu na nĩtũĩ nĩ ngũmuona nĩ namba yake in fact rĩ ũngĩthiĩ online meaning of njangiri in Gĩkũyũ nĩ an outcast ũrĩa ndakwĩra outcast no na mũmarati outcast nĩ mũndũ mũmene mũrege nĩ rĩtwa rĩuru reke tũkĩrora rĩu nĩtũkwaria na Ngũgĩ wa Makungu nĩ Makungu wa Ngũgĩ nĩ Makungu wa Ngũgĩ nĩtũkwaria na kĩoro rĩu nĩ agũtwĩra njangiri nĩ rĩtwa riugĩte atĩa na Ũgĩkũyũ no ũritũ warĩo sawa no nawe rĩ uwe watarĩria rĩ angĩkorwo mwena ngũkũ njangiri rĩ ndũona etagwo kamakanga atĩ atindaga igĩrĩ inamĩrĩra ũguo yokĩraga nĩ kuona itiroka rĩu na ndietagĩrĩra kũgĩa naguo na gũteng'erio ndietagĩrĩra ndĩaciheaga hard time ndĩapureyaga hard etagwo kamakanga na karĩ gakuhĩ ũrehire thĩna nginya gũkũ nginya ĩno nĩ raina ndĩkũina nene tarakĩina ona ĩno ya mwena ũyũ rĩ ĩno rĩu tũkiuga nĩ macini ya mwena wa DJ ya renga ĩno tarakĩina wendo nĩ ũndotangetarĩrĩka tikĩndũ gĩa gwĩpangira ngai we mwene atirĩ Mũthikĩria nĩ ũratũigua twĩre gwa 229 kana hena rwĩmbo ũraigua na nĩ rũrĩkũ
nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra John ngakũrĩa nake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ This is DJ Classics. wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩpangira nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra John ngakũrĩa nake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru This is DJ Classics. Gwitũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendaga andũ tũronana tũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa wĩrutaga John ngakũrĩa nake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru This is DJ Classics. thayũ gĩkeno na ũgacĩru DJ Classics. Wendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩgũtũire werirĩirie nĩ kaba niĩ ndũretethaga John ngakũrĩa nake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Joy on my Sharia. Dance hall. Dance hall. Dore ibagio negete maito akenjera kironda kere bothigwo no gothea githeaga galga toina maigana mana ingatokirete na totire twamenyithia aria matokuhĩrĩirie menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana maiguaga nĩ wahika maiguaga nĩ wahika magagũtarĩra thikũ maugage atĩ ũcio nĩ thata wacererwo kũnyita ihu rĩate nguo makerana tũthiĩ gwake baby shower mwana kanyitwo nĩ mũro nake mwene gwakaumĩria menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana DJ Classics. This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Chata yaku ĩngĩthiĩ igũrũ menya koyaga kaingĩ wathirĩrwo nĩ arata kuo kamenya hena gĩtũmi wahũra namba cia thimũ yarĩro kaigua yahorio menya tawe oragerera kaingĩ nĩ gũthiaga ũguo menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana toka ũndũ ũrenda gwĩka karaia kanua nĩ ũreka weciria ũgũre VIP rũciũ mwĩnao baremwe unagĩra kanua ithĩgĩ tuma
ndeto ciaku mugikoyo ndaetetie kirike nguo-inĩ ciaku menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa ndwanyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga gũtheka tigwo kwendana menyo kĩarĩoraria nao nina watwana twakwa nĩwanyendete ma ona nikĩũrio nĩndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ikĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuona gwa gũkũ ũkĩrera naikĩkomisi ndingĩaria ndanenda kuma njereno ta wendo waihera Toxic Love. This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire gĩtandĩ kĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega erirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo waihera Toxic Love. This is DJ Classics. Tanehita muno ere amaitu narata magikanyona na ere kimakajeta patadoro maneta kurogo Walito thiraga tutone twako nyitete guoko tugĩtua matua moru ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo waihera Toxic Love. This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Maondo maku ingagia mode ona noitora ni moyogo dire na oru mengo die gwito Johnny Mwendwa
uramenyire gutire kendo kirsama tamuria wa wendo na mani mwega uri kiriga ndungimenyeka ni wakwa tene iguru na thi ikinya gwa ikinya gioketo-ine tunyitanite tumaririkanie we are wakwa niende waku ihoa ria ngoro ngai mbere maundu ni mega wendo ni itunda otherwise maundu ni mega you are my number one. DJ Classics. This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Anyway. Ndakwiguithirie ukenage muno hindi ria twi hamwe tondu muci uyu witu ni witu ndungituika wao ngikwira mundu tari murinde rirageria nyama ihua riakwa ndigagutiga unjathekeire gioketo-ine tunyitanite tumaririkanie we are wakwa niende waku ihua ria ngoro ngai mbere maundu ni mega wenda ni itunda otherwise maundu ni mega you are my number one. Wendo kaire tu are akwa tidero nega kwendete twaria tu dwanyendana wendaga okuria maisha kaire tu oima gwakwa nindaharaganire nduraga na rwimbo kiuma kabe utuko ndimuri undadomanie yuaga mzinga Ndendire kuri oni nyamo mwendwa ngwetereire mwendwa ngwetereire mwendwa ngwetereire endaga kũhũrwo nĩ airĩtu mwendwa ngwetereire mwendwa ngwetereire mwendwa ngwetereire DJ Fatso. yeah.
tũgacemania na Javere mwere twera njĩra Anyango tũramenyana tũrathiĩ kũrĩa Savana Dina Migingo itũra-inĩ rĩa Migingo gĩcerio kumo kĩhumo gĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa Migingo ngĩhiũra-hiũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingice kiuno na njuge cia mũciĩ ti somo Migingo Migingo. This is DJ Classics. Migingo gĩcerio cwana mũromo ngĩheo rĩtwa rio nyango ngĩigua mũiga kĩraro ngĩmenya gĩthumo nĩ ndahika na ndũitũ marĩo kĩnango kuma rarĩa mĩtungo ngĩigua ndamisi mũkimo no Anyango agĩthũkia tombo ndaroraga kĩrũgamo rĩngĩ ngamũgeithia nango Migingo itũra-inĩ rĩa Migingo gĩcerio kumo kĩhumo gĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa Migingo ngĩhiũra-hiũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũria ngumo nderagwo ndingice kiuno na njuge cia mũciĩ ti somo Migingo etagwo DJ Classics. Wow, thikĩrĩria tageithia mũthikĩria witũ, hebu salimia madem machali wasikie tu fiti. Mambo fiti sana, uko fine? Kabisa. Good to see you. Thank you. Turegaine nawe Brudani ya? Brudani address. How have you been? I've been good. Umekuwa fiti? Kabisa. Umetoka wapi ukikam? Nimetoka place inaitwa Woodies, Woodies Tavern. Uliko tunahuragira dash. Dokomete? Yes. Ma. Kupumzika si hapa. Ni uko Vinguni. Vinguni. Dokomete Classics. Ona kids. He. Sawa. Ni kwenda muthikiria wa Inoro. Na kwenda Inoro. Yeni. Maigwe mwago. Yeni. Thank you, welcome. Thank you. Njowe na ngeithi nyingĩ mũno. Nyingĩ. No nĩ ũgũtũnengereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ thaa ici thaa ithano mũthikĩrĩria ikiria kwĩhanda kũrĩa kwa 22989 kwĩna SMS nyingĩ mũno ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna DJ Classics. Nĩwageithio nĩ Kawaya. Nĩndageithĩka sana. Wari nake watajiri mtoto. Nĩndamũririkana Amwona Warwai amekusalimia sana. Nĩndamũririkana Kawaya. Arauga hai mrembo ni Kawaya. Twageithĩka sana. Sana Kawaya. Na tukaithanirie mwena Warwai. Steve Touch nĩ thwathikĩrĩirie. Mũrĩtagwo Bro Matigari, Esther Karanjairũ gwa Kairũ, Jerry wa Gathuri kuma Ndeia na ona tajiri mtoto akirithwa thikĩrĩirie. Aya ona tajiri. Arauga atĩa? Reverend Father Patrick Waberu Njoroge wa Missionary of Christ the King charismatic onake no ithuĩ athikĩrĩirie. No thaa ici thaa ithano mũthikĩrĩria nĩrĩkĩtie kwĩhanda reke twambe twamũkĩre mohoro ma thaa ithano. Mwĩtagwo Sama Njuguna haha kuma hau tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ Friday njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde mũciĩ tugina ũtana Inoro FM. Good morning. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era shinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Aikari a itũra rĩa Kamũkwa wodi-inĩ ya Werũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahũrĩtwo kuma mũtondo-inĩ wa nduma itũra-inĩ rĩu na nĩ thutha wa kwambĩkwo gwa tabarĩra ya gwĩkĩra matawa taũni-inĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩcakaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri makĩria rĩrĩa nduma yaingĩra kumana na wagi wa matawa ma kũmũrĩka taũni-inĩ matũra-inĩ macio. Na tabarĩra ĩyo ya gwĩkĩra matawa macio ikinyanĩirio nĩ mũndũ wa wendi mwega, aikari magĩthingata ona atongoria athure gũkorwo magĩcũrania kũmatambĩria tabarĩra ingĩ ta icio na iria igũkorwo irĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao. Simon Gure nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyandarua.
Thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka na njĩra nene itũũra-inĩ rĩa Kamũkwa wodi-inĩ ya Werũ Nyandarua, rĩu aikari itũũra-inĩ rĩu nĩ magunĩkĩte na matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri. Haha nĩ hahũragwo andũ ngeta, atumia mauma haha macuka ngari haha especially ũtukũ manatunywo indo haha na maũndũ manene moru no mekwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ nĩ handũ hakoragwo na nduma nene mũno ũtukũ. Ciĩko cia ũici wa mahiũ arĩ cio ciagithĩtie mũingĩ thayũ na njĩra nene. Aikari maugĩte ekinaĩ makoretwo makĩmanyamaria mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu makiuga matawa mau nĩ makũmateithia na njĩra nene, na oho makenda matawa ta macio magathĩkwo matũũra-inĩ mangĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Kama mimi nimesaibwa sana. Iko miaka 2 iliyopita iliibwa kuku 43. Watu walikuja wakakata mesi waya, wakachukua kuku wakawekea kwa gari pale juu kwa barabara. Walikuja tena wakachukua hizo 12. Hiyo ndio shida inatusumbua katika hii area. Harare na guoya kuga tu. Atigira hotire kuigwa customer haha onda ingĩkorwo ndĩna namba ya mũndũ wa nduthi nĩ ndaiguaga guoya nĩ kũmwĩta ngari gwatirĩrĩ oka rĩ atunywa nduthi yake rĩ kana oragwo rĩ rũciũ rwitũ rĩ jeci itũ ĩna nĩtũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno ũrĩa kwagĩa nduma ona andũ kũhũrwo ona andũ rĩngĩ gũtengerio ona andũ kũrara haha nĩ harakorwo hehega mũno tondũ hakorwo kwĩna ũtheri ona andũ arĩa mararaga haha rĩ rĩu matirarara. Oho atongoria mwena wa Njororoko nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra cia mũingĩ iria cirũgamĩte matũũra-inĩ. Nĩ challenges nyingĩ mũno menacio na no tũhote gũteithania na ikaria gũkũ na atongoria gũkũ tũhote ku address challenges ta icio. Na no njuge especially mwena-inĩ wa atongoria nĩ matige gũtũtiganĩria. Gũkũ gwitũ Werũ tũkoragwo na MCA erĩ, ũmwe nĩ mũthure ũngĩ nĩ nominated, nĩ mabataire mahote gũtwarĩrĩria kũrĩ county government parate ĩno ĩthondekwo matawa ta maya mekĩrwo gũkũ guothe na maũndũ ta macio na gũtwethera donors mangĩũka matwĩkĩre maũndũ ta maya nĩ mabataire meke tondũ they have a voice, nĩo tũthurĩte nĩo me ite-inĩ nĩ mabataire matũteithĩrĩrie maũndũ ta macio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kuma kũu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua tũthiĩ nginyagia kaũntĩ-inĩ ya Naikuru gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha, na honge cia ũkombithania wa mbeca nĩ ciendekithĩtie gũkorwo ikĩgũithia marĩhi ma njoherera harĩ ngombo. Nĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wegwatĩra ngombo na marĩhi mabacĩrĩre irĩ nĩ cia kũgũra nyũmba cia thogora wa thĩ na iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene, na ngwatanĩro ya akombithania acio marongoreirie gũkorwo makĩgũithia njoherera icio thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Ngigĩ wa Nyamũ nake agĩtũtambarũkĩria riboti ĩno. Riboti ĩno ĩyumĩrĩtie kĩgomano-inĩ kĩa gatano kĩa anyiti itemi waki-inĩ na ũgũri-inĩ wa nyũmba cia kwendio. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Mortgage Insurance Johnston Oletetia akiuga nginyagia rĩu makombithĩtie Akenya matanyihĩire 6,200 mbeca cia kũgũra nyũmba. Akiuga mĩario ĩrĩa mararanĩria na anyiti itemi angĩ ĩrongoreirie kũiganania ithabu rĩa bata wa cikaro ũrĩa Akenya marĩ naguo ũndũ ũmwe na wĩgwatĩri. We want to scale number 1 the demand side of housing, that is providing what we call end user finance, the ability for people to buy homes, which we do in KMRC, particularly that on the demand side, cheaper or affordable long-term funding that is actually fixed. Anyiti itemi kuma honge cia ũkombithia wa mbeca makiuga mararora ũrĩa megũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho, makĩria guoka nĩ gũkombithia mbeca kũrĩ mũingĩ cia kũgũra nyũmba na makĩria nyũmba 280 iria irakwo nĩ thirikari. When we were establishing KMRC along with the World Bank Group and the African Development Bank, the discussion was about how do we make sure that Kenyans can have access to affordable financing that is long-term and lower in terms of cost. Now, that's the demand side, right? Now, the other issue was to make sure you have enough supply in the market. And what we heard today has been, I would say, transformational. This is the right time to set it up, right? Because the warehousing facility would help create this vehicle that would allow us to scale up the Affordable Housing Board funding, right? Similar to what has been happening in the US, with Fannie Mae, Freddie Mac, and others, which we've been very much involved in our past life. This is happening in Kenya. This is the right time now. We are raising about 300 billion
and our sustainability linked bond, and some of this money will go towards affordable housing. We are playing both on the supply side and also on the demand side. On the supply side, the developers have been left out in these conversations, but we are happy and we are leading that conversation to provide developers with affordable and green financing. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ ikĩhanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Irafu kana timu 13 cia arume muthako-ini wa volleyball na 8 cia airetu akuma matura-ini matiganite ja na county-ini ya Kiambu nicio ikanyita itemi muthenya wa kiumia bitikini cia muikariri giti kana Chairman's Cup athini wa county ino igithaganirio Githurai 45 akiharo-ini gia Kwareri. Ngucanio ici na iria ciharĩrĩirio ni itemi na akuria aiheo muthako-ini wa volleyball matiganite matongoretio ni Samuel Gasharira, Madam Helen Gishuru na Ismail Shege na Bernard Musumba iri na muoroto wa guthie na mbere gutambura na kurimira iheo cia mbeu njithe kuma icagi-ini makiria mwena uyu wa Githurai kuria uthaki wa volleyball ya mtaani ukoretwo ukirite na njira nene. Ngucanio ici athaki na irafu matikainuka moko matheri kuona hotani na mbe mwaka-inukia 2025 namba 2017 2012 na namba 4 mainukie ciringi 3000 ari mwena wa airetu na mwena wa arume na mutaratara ucio. Na turioro bitika-ini cia volleyball maundu mothe riu makirie kuinikirira megie meharĩria mabũrũri mbere ya bitika cia mabũrũri ma Africa cia airetu cia volleyball irigathaganirio guku Nairobi kiumia giukite rungu rwa Federation ya Kenya Volleyball Federation. Mwandiki mukaru kiama-ini giki Ismail Shege akiuga carpet cia kwarwo iharo-ini ici cia arena ni irikitie gukinya bũrũri-ini ona thengia wa gucererwo ni gukorwo igigathikanio weekend ino gutigirira irafu nicio na mweke wa gutabaniria meharĩria macio athini wa iharo ici. Timu cia mabũrũri 16 hamwe na Kenya nicio iranyita itemi tayari. DR Congo na Senegal igukorwo ikinyite bũrũri-ini na kuria mathite na mbere kumenyera riera ria na wikari wa guku mucii wa Nairobi. Mwena wa Malkia Strikers meharĩrĩria ni manyitithĩtio thinga itanya rĩgũtetera gikombe kiao kia mwaka wa 2023 na kugata tigiti wa Olympics ya mwaka wa 2028 na urudumwe na bitika cia thi nicio World Championship. Na umothe rivoti ni ya mwanya igie uruti wira wa President William Ruto miaka-ini ina ya wathani wake turamurika atengeri atumia na airetu na uria makoretwo marugamirirwo mahenya-ini ngurani guku bũrũri-ini. Joel Kimani wa Njũgũna akuma mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru ni uratutereva. The former president Kibaki alianza kupatia wachezaji award and then Uhuru akakuja. Sasa I think Ruto ameongeza more. Ni mutengeri wa nahau gabere Tegra Lorope uria unyitireire rekodi ya thĩ ng'ima mahenya-ini ma kilomita 25 na kilomita 30 agitugiria President William Ruto ni kiria ugite ni athiete na mbere na kunyitirira atengeri a guku bũrũri-ini. In the position where wanasema wanawake lazima wapewe hafa. Kama wanawake hawana hiyo knowledge na hiyo leadership unataka kupewa nini kiti ya free. Onake Esther Kavaya ni mutengeri muhuruku wira wa nahau gabere na oho kocha wa mahenya ma itena inini mucii-ini wa Nairobi. Yani bado hatujafika hiyo 50-50 but then uongozi wa wanawake Kenya hatujafikia standard ile ya men bado. Atengeri atumia orodo umwe na arume mathiete na mbere na gutungana na morito matiganite hamwe na mwari wagi wa iharo cia gwikira meharĩrĩria mao orodo umwe na wagi wa indo cia kumateithĩrĩria. Hatuna facilities ya mtu yoyote. Ukikuja nimetoka West Pokot na tumeproduce wachezaji vijana ama wasichana. Hatuna stadium, so that kumaanisha hatutasema wasichana wametengwa ama vijana wametengwa pale, kila mtu ametengwa. Salim Mvurya ni minister wa mithako guku bũrũri-ini agitariria bata wa gukorwo na iharo cia kĩrĩu bũrũri-ini.
Rivoti hiyo ya Joel tukumicokera ithaa riria ringi. Nake minister wa mathako Salim Mvurya arauga itanya nene mbitika cia AFCON mwaka ukite ya Harambee Stars ni kuhotana ngucanio icio, kiuga thirikari ni ihotorete kuhuthira mbeca cia gutigirira anake aya a Harambee Stars ni magia na wihariria wigwete. Ni Salim Mvurya. Away from infrastructure preparation, we also have a separate plan to prepare the team. You know, there's no need of hosting, then you lose. So we'll also have a roadmap to prepare Harambee Stars, and we'll be rallying all Kenyans, you know, both in the public and the private sector to support our team. But we've already asked the football technical team to give a roadmap on how they can lift the cup. Kenya ni mwe ya mabũrũri maria marathagania ngaragano ici cia timu 24 hamwe na Uganda na Tanzania Julai ya mwaka ukite. Muoroto ari gukurirukia kana gutigirira ni makira ikereka aria makundi na kwandikithia history. Muikariri giti wa kamiti ya uhaririria rungu rwa pamoja bid Nicholas Musonye akiuga iharo iria cirakwo igatumika ona thutha wa bitika cia AFCON. We are going to have the best infrastructure in Africa, Raila Stadium. It is going to be one of the best stadium in Africa, and eventually Kenya alone will be able to host AFCON in some time 10 years to come. Because apart from Talanta, we have Kasarani, which is under renovation in the next 6 months. Then beyond Nairobi, we have Eldoret. We are coming up with the Kipchoge Kenya Stadium, which is also going to be a very good masterpiece. So in terms of benefits that we are going to derive out of AFCON, infrastructure is going to be the main one, and this is going to be a legacy for generations to come. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo ini gutari jitade Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hebu ngoja kidogo. Yani Arsenal washa sign Ezri Konsa kutoka Aston Villa hadi Arsenal. Kwani Arsenal wanataka aje na hii defense yao? Yani hiyo defense iko na Konsa, iko na Saliba, iko na Magales, iko na Calafiori, iko na Nkapie, iko na Mosquera, iko na Timba. Kwani mnataka aje na hii defense yenu bwana? Arsenal, somebody should stop Arsenal kwa hii transfer market. Haiwezi kuwa mnasai madefender tu venye mnataka. Ni mbaya watu wangu. Kwani Arsenal mnataka aje? Si mngechukua hata Tosin basi mbadilishie maisha. Mnataka aje na hii defense yenu? Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa madhako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Angĩkorwo harĩ product irio menyerete na itiragũthũkĩra ũthiũ kana ngothi yaku, tiga gũthiĩ ũkĩgucagĩrĩrio nĩ andũ arĩa maroka na mĩario mĩingĩ ya gũkwenderia product ng'eni, na rĩngĩ mũndũ ũcio ona ti mũtaaramu wa ũthaka, amu we arenda gũthondeka ciringi yake nawe ũkahũthĩra ũthiũ waku ta kanyuru ga gwĩkĩra mĩgerio ya kana ngothi no ithũkĩrwo nĩ product ĩyo. Atirĩrĩ, twĩ ihinda rĩa wendia na ũgũri, gĩa na ũũgĩ. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni ihinda rĩa gũthiririka wa Karede wa Davy na Simon Kamonde. Tũgĩthiririka. Thiririka ni wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. M-Pesa Foundation manyitanire na Zuri Health, the Laikipia County Department of Health, Lions Sight First Eye Hospital, Belarisu Medical Center, Gertrude's Hospital na the Kenya Institute of Special Education Yokise ni maragwetera medical camp itari marihi ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Nyahururu DEB Comprehensive School, Laikipia County. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 22 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkaheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ, gũthũrimwo
gũthũrimwo mũrimũ wa cukari na gũteng'era thakame, mĩrimũ ya atumia, gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya magego, ũheo motungata ma telehealth nĩ thibitarĩ ya Gertrudes, X-ray, ECG, ona nginyagia motungata ma ultrasound. Oho, arĩa makanyitĩkana na mũrimũ wa cukari na wa gũteng'era thakame nĩ makaheo ũrigiti wa mĩrimũ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3, na ningĩ nĩ ũkaheo ũrigiti wa cleft lip and palate. Motungata maya mothe ndũkarĩhio onaki. Thĩ nĩĩragarũrũka na njĩra nene mũno, na rũciũ rwega nĩ kũrĩ arĩa meharĩirie. Kampala International University tũgũthomithagia competence based curriculum hamwe na mathomo ma digital nĩguo ũgĩe na ũgĩ wa gũgũtwara mawĩra-inĩ marĩa marĩ kuo. Ĩno nĩyo university ĩrĩa ĩtongoretie harĩ university cia andũ kĩũmbe na nĩyo ya kerĩ harĩ university ciothe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Kampala International University nĩyo ĩraruta atongoria a rũciũ. Admissions cia August, January na April no irathiĩ na mbere. Ũkothomere campus ya Kampala, Ishaka na Tanzania. Wĩyandĩkithie at www.kiu.ac.ug. Hũra kana WhatsApp 0760 502 660 kana 0700 100 808. Tũrũmĩrĩre at KIU Varsity, Kampala International University, exploring the heights. Kuma rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba mwaka wa 2010. I do declare that the proposed new constitution is hereby ratified. Maũndũ maingĩ nĩ makorirwo magĩcenjia na hinya wothe ũgĩtwarwo matũũra-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Hii hospitali unakitembea huku ni giza. Andũ aitũ makuaga gũkũ mũthenya o mũthenya. Ona woka wĩna emergency gũtirĩ ũndũ happen. Oro ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ iganda na ũrĩmi nĩ wakorirwo ũgĩtuĩka devolved thĩinĩ wa county citũ. Nĩ hotete gũkorwo na ngũkũ, koguo nĩ ngenete nĩ county. Nĩ atũthuraga kuma gĩturwa kĩa MCAs nginya gĩturwa kĩa governor. Naguo bũrũri ũtongoragio nĩ andũ arĩkũ? President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. I, Uhuru Kenyatta. I, William Samoei Ruto. Aikia a kura rĩ nĩ makinyaga handũ magatua matua marĩa makinyanĩru. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro tũkũrehagĩra atongoria makaria maũndũ marĩa mangĩtũteithia ta bũrũri, magateta ona harĩ handũ gĩkinyaga gĩgatuĩka atĩ nĩ kĩarĩrĩmbũka na njĩra nene. Ukikuja kutuambia Linda Kenya nĩ gĩtĩo tondũ tũtirenda mbara. Kĩnyitendera nani Jeff Kuria o mũthenya wa kiumia thinacara nginya thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro nĩ tuongerere ngũ tũmenye nũ ũcio ũgũtũteithia. Inooro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. This is DJ Classics. DJ Classics. Como corriente kuoria ciakwa, como corriente kuoria ciakwa, no kawaii anjarie gukira iria, como corriente kuoria ciakwa, como corriente kuoria ciakwa, no kawaii anjarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume, mogeria gutheka ndi murume, na mwathaka na niĩ ndi murumie. Kwende ndaikaraga paipuraini, kwende ndaikaraga paipuraini, 2013 kanyomba gacingo na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Kĩroko ngiumandaci, takinya gwakwa ndakorire mũthiru ngĩmakata metha, ndathimũ ĩkĩingĩra mũtenja, ndathimũ ĩkĩingĩra mũtenja. Oi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, akuire kira kĩndũ, we mteta gĩberi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, akuire kira kĩndũ, we mteta gĩberi, nĩkĩ kĩũru na gaceri.
Watiganagangera, wenda wito nawe kawera, wenda mohio, twendane tutatutoera ucio. Watiganagangera, nakemisi como na kawera, ngeterera rucio, woi rucio, ire mare omaeni, woi omaeni, mare atwekaga nawe, ire mare omaeni, ire mare omaeni, woi omaeni, mare atwekaga nawe, ire mare omaeni, na wateraga, tukanigane onyede tambono, wedoma, nadaka megi gowoine waenagia, na wateraga, tukanigane onyede tambono, wedoma, nadaka megi gowoine waenagia, waduagera kabati, nanikago kuera kafeti, wale wendo moyo, twendane tutatutoera ucio, waimbageria ngahoma, wanyina na karwimbo ngakoma, ngeterera rucio, ya rucio, ire mare omaeni, woi omaeni, mare atakaga nawe, ire mare omaeni, woi omaeni, mare atakaga nawe, ire mare omaeni, na wateraga, tukanigane onyede tamono, wedoma, nadaka megi gowoine waenagia, na wateraga, tukanigane onyede tamono, wedoma, nadaka megi gowoine waenagia. Kumamode, mwendo anindarega, waria nongi, nire atore nawe. Ona koro, ni wandira cianyu, nindarega, nandi kwanda kiuria. DJ Classics. DJ Classics. Munjira goyu, ni kasini yaku, na niwe ocio, atwarwo rumande. Tondo ira, warutwo igoti-inĩ, marathecanganaga nĩ ũndũ waku. Mate mwana thiĩ nake nĩ mũrwaru, na rĩkorwo nĩegũtwarwo kamĩtĩ. Ndarega gũcokwo na thutha, ona nũgũ ciarega nĩ itũire. DJ Classics. Ithe tondũ tũhoyaga rũtha, agũtware thenema cia wendo. Ngarĩ oirĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi, ndarega ona thenema icio. Wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itunĩra njuĩrĩ ũrĩa watũmire mutwo wĩra. Ithe nĩ mũhiki mathako, ithe nĩ mũhiki kĩrorerwa. Mũingĩ ũyũ kuona ndamũkorire mba ĩmwe Mũrang'a ya mĩhehu, ndehũgũra ngĩkora ndorete ngĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwarage nyingirĩte gĩthiĩ kũrĩo. Hĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndametigĩte oro mahĩci, ĩgĩkwo service ngĩcira nyue kamwe ka mĩhehu. Wathiaga kũ mwana wakwa? Nĩ ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mboci yakwa wĩra-inĩ. DJ Classics. This is DJ Classics. Tanu thutha twanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka 10
aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndahana gatoyũ thiũrũrĩtwo no ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo aikinĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia Juma mweri ithatũ mũthenya ũcio ndũkariganĩra meciria-inĩ makwa ngĩarathia gũkweheria ũkarema kabo kĩanjĩrĩte wega wakwa wothe ndĩigĩre ndũgaturie ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga ndeyagĩire bato gĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ ndeyagĩire bato gĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ. This is DJ Classics. Egeragia gũkoma ngarota magitũ gĩkisana ndageririe gũkũruta meciria-inĩ ngĩgũrũka mami nĩ atũragia kaĩtoni magiathire nako ngaconoka mũno tondũ ndiehota kuga gĩtũmi narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano. Joseph Waita kama sio princess Kaki Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na cikone ũnyenda itewe wakĩrĩ iti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mboga nĩahingũrire maitho ithe kuna mwendwa nĩ woe nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na irembe Endelea kunywa muchupa mugithekaga na rume nacio ciana irĩgwo cũĩ no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere ithe kuna mwendwa nĩ woe nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macho na iembe ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ njogona tũmĩtwo nĩ gacagwa tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matibĩrĩga kĩra kĩaria engita tũkamae ngeno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ njũkĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ njũkĩ. This is DJ Classics. Tũgĩkinya tirumu tũkĩoya ciana nyuke tũgĩthiĩra bara njerũ kabiti kinya sagana twakinya karatina ngĩigua ndamisi mũciĩ twakinya na rumoro tũgĩcukithia mũgima nakĩo kĩaria njuragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ nakĩo kĩaria njuragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ. DJ Classics. Taonia na nyukere maũndũ mamagegania ũngĩthoma geography nĩkuo ituĩte thiĩrĩire taonia rĩa rugarĩ rigainie na Mount Kenya ũngĩthoma history nĩ taoni ya Mirarwa geni maimaga Rũraya magacera na nyukia geni maimaga Rũraya magacera na nyuki twakinya na nyuki kĩaria kĩũrĩra ngita kajoni ngĩmainĩra ngumo ndĩigana mwene mathikĩrĩria raia no mũgithi wa kajoni Julia na Mary nao no maithori maitaga makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie na nyuki makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie na nyuki.
washuka ni ndani yako. Lekya washuka, washuka ni ndani yako. This is DJ Classics. DJ Classics. Kenya juino, baritare dongorino, bene okala kumuninga unaidare kya washuka, washuka ni ndani yako. Kya washuka, washuka ni ndani yako. Dige morekya, washuka dige morekya. Mewe watoma kila ikoga kwa geitike. Ningeni anatomine mukebe onyeke. Gohodoka monongo via ya kwa nurete. Dige morekya, niteiro ni mwene yaga. Dige morekya, washuka ni ndani yako. Monyona kenya kuire gesuje Udoni wake memia akedigeria getikia Okyo bonaga reke itare mudi wa wedo Pita madhafu wedo na kava madhafu Rode madhafu ikiedha kirejienti Yoka negativu jaji wajaro kefaka Ikarama saa kana kuinderia kare atete This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Katana mweli ne aira aweda wito nawe Unayo duma korwa no Yoriono yuge Kanako iwa okejera Doka digai Ndo wakudari ne Wado kiria kore atwega Oigua gati amunyeni Muhetani yenosio Nuria oigua gati amuikarane tia nyobemwe Na mari antoaneka nawe Masari ni mwedwa Uria kai wa marori Lyoke mona metu Shiroka mwana Karaga kisara kwiria Rewa hete Nakijani wadigire Shiroka mwana Nakohe aturesa Nijaika kumogwanja Majeshoka roa Mwedwa muranga nete Kulia kwayo wendo wakuota koragwo ngarama Ona ikomithire ndari ya miaka na ti mihuthu Ujiragwo wau wau Gacwiri ni kega wau Kameka putopu noti na kung'ana muri nao Kameka putopu noti na kung'ana muri nao Wetuire ambulance kira hindi wau wau Gacwiri kega wau Karinda kega wau Utagonge usijue na ciana itiga kuhane Utagonge usijue na ciana itiga kuhane This is DJ Classics. DJ Classics. Tugioka kumenya na nindie ndahingagia mothe Na nikio nyendire
ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa warakenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩa tũmaroiga kĩrĩa gĩkenagia gũkũ kĩo gĩkenagia rwĩrĩ mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjio nĩ marĩa me maku. This is DJ Classics. DJ Classics. DJ Classics. Karane muthugwiri agakiria yenda na ere mukanya ndikanyagire rieke gutire witemaga gitimeroke maica makwa ndukimahota taroboya macio maku. DJ Classics. Mundu niohe bunda yake harĩa kwenda ana mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mundu niohe bunda yake harĩa kwenda ana mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjio nĩ marĩa me maku. Maina tu bros abacoco kĩgu menderie cuma biũ Simba Jesi mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire Jesi mwĩgũkũ kana nĩ mũkomire Aiki arĩa megũkũma na riũa Aiki arĩa megũkũma na riũa taine gaka taina mataine taine karĩa tete mataine taine gaka taina mataine taine karĩa tete ma ndoiname. This is DJ Classics. was Sport Club Murang'a Yaidelia Krani wa Kabado Aiki arĩa mwĩgũkũ nĩ mũkomire Aiki arĩa mwĩgũkũ nĩ mũkomire Anake arĩa megũkũma na mbia Anake arĩa megũkũma na mbia taine gaka taina mataine taine karĩa tete mataine taine gaka taina mataine taine karĩa tete ma ndoiname. Muraya kĩmera nĩ ceragĩrwo rĩngĩ kura no hĩndĩ ĩrĩa kaira no gũkagethwo na kũrĩo nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene ndatũraga kwanyu ndarimũ ingĩhoya wendo no hĩndĩ ĩyo wanyonaga ũyũ kandua mĩnyĩrĩ ndageretie nginya kwaria na mami ũke gũthaithe mũtũma njĩre ndirĩ wa kĩrathi gĩaku mirika we mirika we hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika we hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Etagwo DJ Classics, good morning. Nĩfurahite gũkũ nĩ koino igua ririkanaga haro ndarumĩirio kwanyu mũciĩ njũkĩte gũkuona ũyũke njugĩra ta mũici ndagunirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami hĩndĩ ĩyo wehithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre ndarekererio mirika ndaimĩrire ta mũguĩ ngĩhĩta na rĩtwa rĩa ithe ndigakwenda rĩngĩ wendo waku ngĩkia rũĩ ngiuga ũtherere taruo ngai akĩnjiguĩra tha na kĩhe rũbaru rwakwa
Etagwo DJ Classics niwe wina rwimbo very very nice. SMS nyingi muno kuria kwa 22989. Team ya Facebook live, team ya TikTok live. Mwah, mwah, mwah. We love you. Tumwendete. Unadoigana 327 adwashio magana matatu ma 27 me TikTok live. Mwah, kuma kule wakarede. Mwah, kuma kule Kamoda. We love you so much. Kore mweno shio wa TikTok live salimika sana. Facebook live ona ni magitheke sana. Matogoretio ni Amase Karaoke. Matogoretio ni Mamake Jayden. Matogoretio ni Steve Touch. Modo wa the way live ya Facebook salimika sana. Modo wa the way live mwana wa YouTube na keneigwe edetwo muno. Aria me Kenya na Korea na Kenya. Omothe ni Friday. Mwagaithio sana. Na twina SMS nyingi muno. Kodo gwetagwo riri. Kodo gwetagwo Limuru. Ni wagaithio ni mweshimiwa wetagwo Maina wa Limuru. Maina wa Limuru ri. Arauga tumugaithĩrie aikari a Limuru sana. Magaitheke sana. Yes, mweshimiwa Maina wa Limuru asalimike sana. Ni thwathikireirie. Nake muikari wa Limuru. Ndika kwena kole na heho kana kwa ukite. Gutinge kugutia okaga. Made January to December. Wanajua baridi. Baridi nio kiria yako. Muikari wa Limuru nyageitheke sana nero nyageithio ni mweshimiwa Maina wa Limuru. Wega ta wega. Itiega. Hau ni hega. Ya tobe tuthie kuria kwa Gikuyu niguo tucokererie umuthe ni rwimbo tu miario ni kidogo tena sana. No ucio wikarite ginya excellent listener. Thank you so much. Wera deka SMS asante sana. Reka tucimurike thutha wa kahinda agatari kuraya. In the meantime unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ne unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu Gikuyu oi ndagweta guo tapiringi yaku gatiriri boy we mwaki na Gikuyu ni ni rurire rwothe wa mbari ya mumbi akire guo nujitae ko tono ni kirugamiriye muthuri wothe ahena kirira mutonyi mugongoni mundu mugo na mwareri wa unduire witu ni Gikuyu ona ngweraga gitumi kia ngoka gwitana goguo ri ni ngumenya ni wanetwo guo na guku nja ona utanoka guku no ni mundu gwitwo wa maito ura turigite gukomia haria ri ni ukurikana mundu moyo muno ocio ri ira umenyetwo gikomia muthe akunda igire ona akire turigite gukomia harangata harangata muthe ungi yatoe na wanda tiguo akunda ciake igire ni augaga Gikuyu gitu jabe ne komera ndamendire muno ekanda yare njega ndiagurire gathota na itanyua cora ndanyuire niguo ni kuria twari gukomia muthe rure ni wega andu makaririkanaga makauga atiriri ati bururi wa Gikuyu ri githomo tiga giki kia maruari githomo muthingi wa githomo wakirio ugatuika muthungu atanoka kiambagiririo ni muciari nyumba na muhiriga tiguo no irogo bakungu wa ngugi mwethaga mbari ya thu nyumba akivinge mwiwa nethaga mbari ya wariwa yenda kunigia gaturu mwiwa nethaga mbari ya wariwa ningi muthuri wakirira muthuri mutonyi warika ria Maina kuma kuria metumi ate wokira hau ha githomo nigetha tukarugama ta bururi wa Gikuyu tukagia na kuheka gitio na kuramata indo citu na kuicaria githomo kiambagiriria riko-ini okone gya kairitu okone gya kahe kiambagiriria he aguka na baba nigetha gakiharahara nduma na marigo na ikwa iria kahihia gakenyurirwo ni aguka niguo gakiragwo tutu waregeira haha ndugatuga gicuke murugiri na tutu tikurumwo kana gakari gakura ko icigo cia Gikuyu athuri mareka atia nigo kari gukakari gatura ko icigo cia tumia iria mararia to makenera athuri na arume karioha riu gakura ko maundu maiga gutuka ni gekwa atiri ko maundu maingi muno niguo kaina gutuka ni gokana ko gekwa atiri ndu icio niko owo iga githomo ri we form no form education yajagia hau monu cha kura oiga kane kahiu na kahiu gaka ni gagutema niguo agakura oi
uyo ni muti na muti uyo mithemba nino akora oe ici ni mburi ni kuri ng'ondu ni kuri harika ni kuri mwate ni kuri thenge na gathenge ni kuri gaturume ni kagirimagwo ona ni thenge ni hakoragwo ni athuri gitumi kina tondu keruru gakora ko icigo icio ciothe okoro unike ni kairitu gakora ko mihiriga ya nyeni ici ni cia kanyuria muhikana ihu ici ni cia togotia mani marenge gaka ni kahurura thageti thageti akiugo na niguote ndigakioneka thaitarake makoto ona karo kiwete thukuma niguo ni ona utuke cio sukuma iki cia tuo ne jaru cio koro riu ene jaru yigire ukiukama na kula hii una sukuma hii wiki na hizo bila ya kujua kama hakuna samaki unakula tu sukuma wiki niguo ni yo sukuma nini wiki sukuma wiki leo ule ye gwitu gikuyuri mwana atiragwo taitu gita nyumba nathi agarangiritwo Benjamin nginya akarikia ugo mugutiari huku yo cia thuri ndagerumirio ri ungi kwari makiriti marika ati turuire na ng'ania tukurite na ng'ania tucerete na ng'ania twaturirwo ndugira na ng'ania na atumia turahikanire na ng'ania twathambirio ndoro ya wana wa uiritu itondu gwathambagio ndoro aiki mahika ugathambio na ndoro kako itiririo mai na ng'ania maundu mamothe mekagwo nigetha matire ituge cia ruriri rwitu gutiari andu aria meriu andu itukai ya muteithie mucoke kirerira mutugo-ini ona muri adini mumenye he ngurudi he thabu he kiga mwateire ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twe nake gukwa Inoro FM jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya bu edi ninde kamwe shabuno kiro manyambo kiro therema sigana athita muthikiriria tigetie ndagika 11 mucio tuginotana Inoro FM. Back to music. Tucoke rero ndinahurira ngugi wa Makungu. Ndunahurira ngugi wa Makungu. Ni namba yake itarona rekejetie Benjamin. No nginya tutaririe njangiri niki niguo tukiigwa mundu agitana njangiri ri tukamenya etana atia etana ki na niguo nginya ona ni ngita mundu njangiri ri ngamenya niki ndamwita ndui rimwe nturigagwo ni maundu no wamenya ari no umenye ungirihuthira atia kana ungita u hau nie no ko ngijita njangiri ri no njage kumaka Halo. Ada kasih DJ. Yekau DJ Classic kamu dhamaki orege kuwa DJ Classics kamu dhamaki niende muye wara imasi uria wendagia thenga twarie kwari sadiki igwa mumero wania ndathie kirabuda mwona ngimwenda masi wendo waku ni ukundwa kiga ndakuona no nywe mweri tekurio aicia bendera witagwo wa muini diandi kuno kamuti ukaringa. This is DJ Classics. Masino nyende kuona mami wanyu uria waciarire nyararitawe wigananirie ciega kuma njwiri kwajata irio cia mwana no kurunga masi wendo waku ni ukundwa kiga ndakuona no nywe mweri tekurio aicia bendera witagwo wa muini diandi kuno kamuti ukaringa wawero This is DJ Classics. Idea mbere ya ujorie kiuria amba uyoherie maithie ngeoge na undugire gacai na matumbe hote kwaria niguo ngwire kuria ndaire. This is DJ Classics. Injoe ni uraigua nguhiteirie muno tondu kurara nja gwakwa ti kawaida no ni ndagu
ndaguthaitha utananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore DJ Classics Mati Puotas Gloria Kongo Aigua wega Hĩndĩ ũraiguire ndatuĩka mũteja nĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrakora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩratendeti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ũngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore Allo Doiga ngurire ithe wa twana twakwa Allo Doiga ngurire ithe wa twana twakwa Hello Pastor Doiga ngurire ithe wa twana twakwa Hello Pastor Doiga ngurire ithe wa twana twakwa Nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi Pastor Twenda gũkũgeithia Hello Pastor Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Maina watu bros This is DJ Classics. Ũiguaga ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire This is DJ Classics. Tumisaga ithako twathakaga nawe ono kunogete switi ukanogoka itwina twana tuitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ Samidodora kuma wathiĩ Samidodora kuma wathiĩ Samidodora kuma wathiĩ Samidodora nĩ ihoya nĩ kavaikĩrĩ hoti kũgarũrania maũndũ maikare ũrĩa ndĩrenda andũ handũre na kĩrĩro na ruo rwa meciria ndĩ Ngai mũmbi wa mothe ũcio ndoragio kĩũria This is DJ Classics. Gwĩtĩkĩtie mwendo wakwa kũrĩ kĩruru gĩakwa kĩrĩa njũĩ gĩtikaniga no nĩ ndariganĩirwo atĩ ona kĩũndũ maingĩra nĩkiugaga kwa heri ngĩrũmĩrĩria mwendo wakwa tondũ ndingĩoya kamba kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira karibindu okuni wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ nĩgũtĩire ũgũrũragia itumbĩ rĩa ngũngũĩ mũgo wakwa igi ũrĩo njororoko ndũraga
Nagakombora gakario kuma jororoko Kukangatinda timboroa Tulia mweli wa mbugwa Pero nduri kukinuka ngoro yakwa kiuga gaku Nĩwathire ndo gĩturukia tũtingĩonana rĩngĩ Nĩwoĩ mwendo wakwa nĩ ũcoka ũkũra Wajamithagia wendo nĩkĩ ndũrekumaga thutha Ingĩarotete ta kĩroto nĩngĩacenjirie mbau Na rĩu nĩ ndatukĩrĩirwo tondũ turakarimũ Nikaba wendo ũngĩhana ta maguta magari Kana ngacire hakuga ndiro karimu Mami witũ ndũmĩrĩri ciaku Niĩ nĩnyitaga Indi mami kũria kũrĩka atĩa Na nenda tairwo Ndĩ mũng'arĩ wa thĩka kĩa nduturu Tũere Ngai Ũrĩa warĩ na Musa Misiri Kĩhonokia ciana Cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ Andute kĩa ndutu Cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ Mami witũ ndũmĩrĩri ciaku Niĩ nĩnyitaga Indi mami kũria kũrĩka atĩa Na nenda tairwo Ndĩ mũng'arĩ wa thĩka kĩa nduturu Tũere Ngai Ũrĩa warĩ na Musa Misiri Kĩhonokia ciana Cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ Andute kĩa ndutu Cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ Andute kĩa ndutu This is DJ Classics. Mami witũ niĩ ndakinya thĩka Kwa mũtino mũru Ndanyitirwo geni-inĩ burugo Ũrĩa wĩiguaga Nĩ ndagĩtarĩ wa Chang'a thĩka Kenya nĩ aruti ya gũthima ũrũrũ wa Chang'a Ndirĩ ndamenya akĩnjĩra nyumie ngoro biũ Ngĩheo kĩrathi akĩnjĩra nyumie ngoro biũ Ngĩheo kĩrathi aithaka wa Jane Mena Kabuda mwene indo thaa thita nĩ cicikĩhata tũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcerere na mũno Friday edition na SMS ciaku nĩ nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩ tuned na njĩra njega ũkĩamũkĩra mohoro ma thaa thita ndĩrenda ũkorwo ũgĩtĩka register akorwo mĩtambo-inĩ na rũtio tũrakũgweta mohoro-inĩ ma thaa thita akorwo ũgĩtĩka register ngũgĩ wa Kĩhingo Matres asante sana mũrĩtagwo Honorable Safina Kenya Njui ndakuona mũno mĩtambo-inĩ no akĩhara kĩganda onawe ũrĩ gũkũ thank you na ona mũndũ retwo John Muthoga wa Kĩamatheri asante sana ndakuona kũndũ gwĩtagwo Kangema me mũtambo-inĩ ũcio etagwo hai wa Karende salimia Kamonde nĩ Kariuki kutoka Kangema Kĩairathe salimia mabesti wangu Gathena na Meru na mnichezea wimbo ya Anita ikaroro hau mĩtambo-inĩ tũgĩcokereria twamũkĩra mohoro ma thaa thita rĩu tũrathiĩ Buruguto no in the meantime 22989 kau nĩ kwa SMS ũngĩrika mwena ũcio tukuona wa mathaa reke tumenye we how is your Friday afternoon ukone kwa Inoro good afternoon Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakai moge Nemotare Inoro FM. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Thirikari ya kaunti ya Kajiado Kabini nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kwĩtana na ikuũ cia atumia aritũ makĩheo ciana oro ũndũ ũmwe na ikuũ cia ciana nini na kwĩtũkĩra ũnyitanĩri na anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ĩyo ya Kajiado nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra ũteithio wa mwaka wa ceceni ya gũtabanĩria ithimi kana nĩguo ũĩkaine ta laboratory ithimi iria irĩtabanagĩrio atumia aritũ, na maya maroka rĩrĩ ona thirikari nene ĩkoretwo ĩhotorete gũtigĩrĩra ikuũ cia atumia aritũ na ciana nini nĩ ciahukio gũkũ bũrũri-inĩ.
Wacuka wa Kĩarie niwe mwandĩki witũ Kajiado Kabine. Arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ikuũ cia atumia rĩrĩa maragĩa ciana o hamwe na ciana nĩ ciahuranwo nacio, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩhũrĩtwo njeki na rambu ya mwanya thibitarĩ-inĩ wa Kajiado Referral ĩrĩa ya gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mathomo makinyanĩru megiĩ ũtungata wa atumia aritũ o hamwe na ciana. Tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ KOICA, Kenya Good Neighbors, ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti. So this is about improving maternal and newborn health through health systems strengthening in Kajiado. This kind of investments will go a long way in improving access to health to all residents of Kajiado County, and will also be a first county to do this, and we hope the rest of the counties will follow us. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Kilowa akiuga itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra atumia othe aritũ na arĩa marathiĩ gũtanahĩrwo na ciana nĩ marahũndũka na mĩciĩ na ciana ciao na gũtigĩrĩra ikuũ iria cionekaga nĩ cianinwo kaimana. And we have committed as a county government, similarly as a country, that we should not lose any mother or any newborn anywhere in the Republic of Kenya, and so in the county government of Kajiado. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Tũhũgũkĩre ũteti kũrĩa Minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩonanĩtie mweneni wa gũgathama kuma mwahũ-inĩ ũrĩa arĩ wa kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ na akorwo akĩerekera mwahũ-inĩ ũrĩa agakorwo agĩtarwo nĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a. Minister ũcio na ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte atungataga ta mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kandara kũrĩa athurĩtwo na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mbere ya amũrĩtwo ta minister thirikari-inĩ ĩno ya gatano. Wahome ahithũrĩtie ndeto ĩyo arĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩu gĩa Kandara kũrĩa ona ateteire ũruti wĩra wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Ici tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira. Igwa thikũ ici nĩ inyuĩ mwĩta wa njikũ, nĩ inyuĩ mũronia andũ njĩra, nĩ mũkũnyonia njĩra, mũrenda tũgere kĩ ĩrĩkũ. Wengine mtaona wakivuka pande huu na wengine pande hii, konde wa kuhanyukia na rũhuho na ingĩcoketie bendera. Mĩario ĩno ya Minister Wahome akĩaria na magana ma aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kandara mwena wa Delview nĩ ĩroneka kuonania hihi mweri-inĩ wa kerĩ rĩrĩa eranĩire nĩ agatiga wĩra nĩguo ahũranĩre ũgavana Murang'a aya gũkarũga kuma thirikari-inĩ rĩrĩa thama ya gĩũteti ĩroneka kwanjia o tene. Twakinya na harĩa wĩra ũgĩtuĩkaga rĩu nĩ ũgũcokio, tũtigagĩũka twaranĩrio na ithuĩ na tũkĩmenye rĩu final direction, sivyo? No Wahome ona gũkĩrĩ ũguo ndagĩte kũhũrĩra ndebe wĩra wake rungu rwa thirikari ya William Ruto kwanjia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mathoko na ũheani wa taito. After building 1,900 houses na thibitarĩ ĩyo ya Mativa, president akamĩhembia na no orakĩra kang'ata hau akang'ata akarũgama na kamero akamwĩra ciugo family. Nĩ kumana na ũruti wĩra ũyũ arauga ena nyomi atĩ nĩ akũhota kweheria gavana wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata ũrĩa Wahome aracukĩra kĩheri kĩa maũndũ marĩa arauga Kang'ata acũngĩte kĩrathi. Hapa Kandara hospitali yetu ambaye imenisubua sana, nimekuwa nikisukuma, imetolewa sasa level 4 ameiangusha to level 3 kwa sababu ya kukosa wards. Murang'a yote uji ya watoto inabebwa na motorbike. Safety na cost na hygiene, wanalala wawili watatu kwa kitanda. Ni vitari ile kwa gavana tuonetie matsiti kwenu kweli hiyo mita 3 ya kabarabara ati smart city gavana ameuza criminal badala ya kuongeza kubadilisha machine, sasa amepeana. Sasa mnalia kwa sababu ya pombe na mnajua mwenye license ni governor. Wahome acemanĩtie na ikaria ya Kandara marĩa mũico thutha wa mĩeri ya gũthiũrũrũka icigo icio ingĩ mbunge ithathatũ Murang'a arĩ kĩrĩa kĩroneka ta gũthikĩrĩria aikia kura na kũhanda itugĩ ciake mbere ya kambĩini cia mwaka ũkĩte. Round hii Murang'a governor ni ũyũ katute kũhanyũkia nginya rũrĩmĩ meja nĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na njĩra ithiranĩte tũcemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Ano yo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ, nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wacha nikusho ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile uwezi risk. School run hii ni noma. Osi hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, we go. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Akuma kiharo-inĩ kia Mũkerenjo Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a nginya kiharo-inĩ gia Shamata Ndaragwa Nyandarua. Turahungura gũkũ na iharo ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa athaki maregarĩka mathako-inĩ ngũrani. Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tukoimagara nginya nja wa bũrũri. Tugakumenyithia ũrĩa ligi cia Rũraya iregarĩka. What a moment this is. Arsenal the Premier League champions. Stand up for the champions, for the champions. Nyitanagĩra na niĩ mũgũre wa Karuiro the Super Lady. Na niĩ General Shohi wa Ithe Fedi. Tabarĩra-inĩ ya kwanduka oro Jumamothi. Kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mathĩirio menyo mũingĩ kũigana. Rĩu ũhoro wa kũgitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wende mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena media sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Nyonaga thĩ tarĩ igere manie
sweet Sokia mesiria na duda kuya twarutanire Kai waingeririe otangaria ndithoro Dora gengo sukuma gatende gethorurume Diwa goire wena niguo warero Wanyonagia wendo muingi kaigua taingi goroka This is DJ Classics. Aririkana tatiana turia nyinyi tugethoma twikirathi gia kanana uria ndakuingirite wanjiraga I love you na ni tondo ndioe wendo gakorora takagege mathio twikagia niwe kae waingeririe otangaria ndithoro Nora gengo sukuma gatende gethorurume Diwa goire wena niguo warero Wanyonagia wendo muingi kaigua taingi goroka Kumone kama DJ Classics. Demo Susane wenda ene jeni goge katia wenda diona gatoro uragana maigori wenda unyungorere akorondo nyendaga ore gataro moiko wemondo akeikei ore gataro moiko wemondo akeikei This is DJ Classics. This is DJ Classics. Urajigwithia ti urare ugoka mako gitanda giakwa ni singo ai urajigwithia ti urare ugoka mako gitanda giakwa ni singo no ukomire thi inoka Gũcera na ngumo gĩkũyũ igira tene mwĩtĩkĩri nake mũikarania nake ibanda thiragwo nĩ maithori na tũirenagia nĩ gĩcicio wakĩo indigakũra ũmũthĩ ũnĩnjĩtĩkĩtio kũrũndũraga ũni na tũirenagia nĩ gĩcicio wakĩo indigakũra ũmũthĩ ũnĩnjĩtĩkĩtio kũrũndũraga ũni This is DJ Classics. Arũgaga nĩ atomokaga wainaga nĩ aroragĩra eragwo nĩ ngakorania wakĩo ingaigua tandarumwo cũcũ anjĩraga nĩ ngamera mbuĩ niĩ ngamaka mũno mũgambo wa mũgĩkũyũ ndũraga ciũrĩte mũtwe cũcũ anjĩraga nĩ ngamera mbuĩ niĩ ngamaka mũno mũgambo wa mũgĩkũyũ ndũraga ciũrĩte mũtwe nĩ niĩ ngũthiĩ gũkĩra ngaigua mũgongo keke nĩ niĩ wakĩo ingũhingũria maitho ngona no ndingu nĩ niĩ ngũthiĩ gũkĩra ngaigua mũgongo keke nĩ niĩ wakĩo ingũhingũria maitho ngona no ndingu
DJ Classics ashikiria hapo ukunyitero hau kidogo peke yake thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndeka 17 ni mucio tukinota na Inoro FM. How are you? Good afternoon. Kwanyu kuhana atia wa mathano uracimatha itinago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione twaciona irumie moko ciarumia moko ngeyeke atia atuteithia gucira mata reke tukuguthukia kwa wingo muthikiriria tukithie kwa wingo tukwire ati o muthenya ni huthagira ngari iguthie mihango-ini yaku no riri wiregete gukuo nginya ukaigua waiganira ri wingo tugukua ni gukua kana tugukua igukuaga no ni gutwarithia muturire na mbere na njira njega na ya gitio tugutwara arutwo thukuru tu no ni kiambiriria kiega gia kwagerithia rucio rwa mwana waku tugutwara murwaru thibitari tu no ni kinya ria mbere ria kwamukira honio na tugukua githie kibanjini kia ndege no ni kiambiriria ya gucenjira muturire wingo ni mwago mutheri thie mwena wa Play Store kana App Store download app ya wingo ukuo na njira ya ofashiriri na nyundu wa mundu raigua wingo ria mbere ni online taxi. Yes. Sawa sawa. Ndatucarie makungwa ngugi. Makungwa ngugi. Tondu hena kiuria ngukuritia mutambo yetu kiambiriria ni ngukuritia njangiri no na watu tariria no nyendere kuigwa riri kuma kuri muthuri mugikuyu no ni ndona mundu itagwo Jafula kiuga atiriri Alo. Classic ni fire. To haha. Inoro ciana cia maitu. Njangiri ni itoi. Ekinai. Mwago witu ni worire. No ni mugacoka tondu kumagwo. Ni gucoka. Riu ni ithuĩ turire mwago witu. Ukwende murwaru. Kinya chefu akiendie na mwiri mwega. Eko kinya munene amyandie na mwiri. Kinya muthikiriria nya amenya. Muthikiriria radio ihari uguo. Hota kwigwatira mohoere. Asa. We sawa. Reketwari na makungu wago gida ikemwe. Niguo tucokererie rwimbo-ini na twina SMS nyingi muno. Umesalimiwa na Jiro wa Joe Ageo. Unafahamika sana. Jiro wa Joe Ageo. Wake awa maitu wake awa ringi maitu we thayo nie ndina muno maitu ona nie ndire na oru awa na ndi haha na mwanake waku gwitwo Kamonde Kamonde muri ari hau jamurira bururi no atureire njamba njega ni ngai mwega riu ri we thayo na tidia mwago we matura-ini mariku ndira guku mucii gwitu Githembe Tigetu guku metumindigi Githembe metumindigi o ni betinde Githembe thiini wa riri halo Githembe thiini wa location itagwo Kahumbu Kahumbu tene yari roko 6 thiini wa Maragwa Murang'a kana metumindigi maguru riu metumindigi maguru ni Murang'a na gutire district ka kaunti ingi thiini wa bururi uyu yaganitio na roko no itu. Very good. Kioigwa ndaiga roko 6 niguo etagwo tene na ngaigua nginya kwina roko 14 na roko icio 20 etagwo roko 6 kana muthithi riu ri igwe etagwo tene ndiye ndo gwanyu gutire roko gwitu no yakire Murang'a na kwanyu ni nyiri na gutire roko na gwa Kamonde gutire riu ri baba witu ri he handu turenda uteithiririe na gikuyu giaku ta twire atiriri njangiri no kana njangiri ni ndu njangiri njangiri dire tole atele gikuyu-ini nĩ rĩtwa hĩndĩ ya mbara ya Mau yaigĩrĩirwo itoi kana anake arĩa marakarire nĩ bũrũri nĩ ũndũ wa mũthũngũ hĩndĩ ĩrĩa athaga bũrũri ũyũ ĩtagwo Combaka mũtũrogi wathaga bũrũri ũyũ wa Kenya gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩtwa njangiri mbere ĩyo ona rĩkũ rĩtiaheagwo andũ rĩaheagwo nyamũ
nyamu nä kuga taru mbåri ä ngä tuä ka ndä narara kwao ngå kå ndä narara kwao nä yatahwo nä rå ru rå ngä akorwo nä mbåri nä ciatahwo nä rå ru rå ngä ciarara kwa wa karä ndä andå a gå thiä kå rä a gwa kamonde ũkaigua mũtumia iga ĩno ngũkũ ĩtuĩkĩte njangiri ĩgathĩnjwo akorwo nĩ mbũri igagĩkũranio na ĩngĩ ya kũu mwene ĩrakĩenda ĩgakĩheanwo ĩngĩ ĩgatuĩka nĩ yaku ĩrenda kũinũka rĩtwa njangiri rĩarĩ rĩa nyamũ itiarĩ rĩa andũ tondũ mũndũ ũgwĩta mũndũ njangiri okorwo nĩ ta mũndũ mũka etagwo kĩere kĩa njĩra-inĩ kana marũga ma njĩra nĩguo gĩkorwo kĩarumaga airĩtu arĩa maregenyũka kĩere kĩa njĩra-inĩ kana marũga ma njĩra igua maitũ wa mũndũ arakaraka ũtuĩkĩte kĩere kĩa njĩra-inĩ tondũ gĩtikĩrĩ mwene no nyoni ĩrĩa yomba handũ harĩkũ hau na akorwo nĩ marũga ma njĩra-rĩ nĩ mũndũ ũkũrũgama na mũndũ wothe njĩra rĩu arĩa magĩtaga airĩtu njangiri ti rĩao rĩarĩ rĩa nyamũ no rĩu rĩrĩa kwagĩire mbara ya mau-rĩ ũndũ kwarĩ na andũ arĩa makĩrĩ a ndini kana kristiano arĩa matuaga makĩrĩ mwena wa mũthũngũ-rĩ mũndũ ũrĩa wahana ta atakĩrĩ raini-inĩ ya mũthũngũ nĩ anyua muma na ingĩra makinya ma mbara na kwĩĩta mũthũngũ ndaikara gũkũ na ndehinyĩrĩria mũndũ mũirũ rĩngĩ-rĩ andũ acio nĩo magĩtirwo njangiri tondũ nĩ mathiĩ mũtitũ na matuĩka nĩ a mbara na manjia kũrũa na mũthũngũ rĩu arĩa moĩ mau na nĩ freedom fighters kana arũĩri a wĩyathi no rĩu arĩa maramaruma na makamanyarara na makamararia makameta njangiri cia mũtitũ rĩu rĩtwa hau nĩho rĩokire rĩgĩtuĩka nĩ rĩa andũ no mbere ĩyo rĩarĩ rĩa nyamũ no igua rĩarĩ rĩa nyamũ nginyanagia no mũthĩ rĩgagĩtuĩka nĩ rĩa andũ ona gũtuĩka rĩrĩa rĩgakĩbatithio ũrĩa rũrĩrĩ rũthiomi rũtuĩkaga nĩ rwakuana kana nĩ rwanyitana rĩgatuĩka rũthiomi rũtuĩkaga nĩ rwakua rũngĩ kana nĩ rwanyitana-rĩ wahota gwĩkora rĩrĩ ona mũndũ mũrũme rĩngĩ ũtekũrũmia atumia nĩegwĩtwo njangiri atĩ athiĩ na ũyũ agathiĩ na ũyũ aikia ũyũ agate aikia ũngĩ agate aikia ũngĩ agate ona atumia no kũrĩ mahana ũguo no atumia matiĩtagwo mũno ta arũme ona atumia no metwo njangiri tarĩu arĩa makĩrutaga wĩra ũcio-rĩ na nĩ makĩanĩkaga Facebook-inĩ magakiuga niĩ ndĩrenda kana nyendaga-rĩ rĩu acio rĩtwa rĩu no rĩmakabe tondũ no aigua ndakĩrĩ na mũndũ ũmwe no angĩkorwo nĩ ũkoragwo na mũndũ mwatigana ningĩ mwatigana nĩ ũndũ ya kũrakaria kana mũrakaria ũkwarana ũngĩ we ndũngĩtwo njangiri no aigua wĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo nake kĩhinda na ndũngĩikara na mũndũ mũũru no angĩkorwo nĩ agĩthũka kana atuĩka nĩ agana kana ndĩragũteithia-rĩ wagĩthiĩ harĩ ũngĩ wagĩtuĩkĩra njangiri so njangiri nĩ kwaga kũrũmia one korwo wĩna ũyũ wĩna ũrĩa ũngĩ wĩna ũcio onake no arakarĩire reke ndĩna njangiri ya mũndũ wa nja kana mũndũ mũrũme mũndũ mũgĩkenera njangiri ya mũndũ mũrũme thengio no hasa rĩarĩ rĩa nyamũ rĩgĩũka rĩgĩtuo itoi cia mũtitũ rĩu mbara yathira rĩaga harĩa rĩanyita rĩgĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ rĩa andũ arĩa matararũmia mĩciĩ no gĩkũi-inĩ mũirĩtu etagwo marũga ma njĩra kana kĩere kĩa njĩra-inĩ na harĩa rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtagwo ningĩ nake mũndũ mũrũme ũrĩa nake ũtakĩrũgamagia agetwo etagwo gatigata atĩ gaka-rĩ gaka nĩ gatiganaka okona mũndũ mũkagagate okona gagate okona gagate gagetwo gatigaaka no rĩu nĩ tondũ wa rũthiomi andũ kũmenithio nĩ ndini makona tarĩ irumi irumi gatigaka ti irumi nĩ mũndũ wothe ũtarĩ mũka wagĩa na ũyũ agate wagĩa na ũyũ agate wagĩa na ũyũ agate agetwo
atiga aka. Thank you. Ucio tu manake na muthuri Mathuri. Ndathie mathiko haria thagari. Muthuri mũrata wakwa ũtigĩtwo nĩ baba wĩtagwo Kĩarie. Thagari kagira nawe. Poleni sana na wakinya mwena ũcio ũheane ndũmĩrĩri ya macakaya. Ndakĩrwo nĩ mũranjarĩria ndona maitũ njĩra mũndũ wetwo wakarĩra mwĩra ũcio mũirĩtu Aristotle. Twakena twacokia ngatho. Thank you. Tidei mwago. Kĩrorũma nyambo. No gĩtũmithanagio nĩ mũthuri ũtarĩ kĩama na gĩtũmithanagio ningĩ nĩ atumia. Ũguo ndingiuga kĩramĩa nyambo no njuge tidei mwago. Tondũ Kamonde ndarĩ kĩama nake wakarire nake nĩ maitũ. Ndingĩkĩrũmithia. Kaũndũ gĩa athuri me kĩama ta mũndũ ta gavana kana Benjamin kana ũrĩa ũngĩ. Ĩgũkĩgwatithia ira. Kamonde tigamba tũkona mũthenya wa tatũ. Ucio tu manake nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ wa Mbare. Mũthuri mũtumia ndangĩkĩrũmithia nyambo. Rĩu menya rĩu niĩ rĩu hana ũkĩhĩ. Ateke. Makungu. Kiavio. Ndingĩteithĩka. Ndingĩrũmithia nyambo. DJ, nĩwathoma kĩndũ? Nĩwathoma? Nginya hena gathuri gaka gatigaga aka. Kena rĩtwa rĩako. Wega, nĩtwathoma. Hau nĩ hega. Mũndũ endaga atĩ Wakarende nimejifunza mengi. Gaka. Ona. Eni. Ini hega. Akina Esther Karaja wangu kwa kairo magithomete makarara hamwe. Wow. Henda kazi DJ. Ego DJ Classics. DJ Classics. Huko ni kwa Inora, good afternoon. Igwa. Gerika ile tu gako kuona. Takarore na ngociothe. Talawa nene kero tanie. Itoria koka na nieri. Ayaiwe. Utia vega. Utia itoria gotuma. Katiko ara mwendo alini. Maelia. Eroduka dupone wenda. This is DJ Classics. DJ Classics. Jamani yeni kwendete. Makanya mutikia maeni. Wenda we moria kaoke. Nikagoro kuigwege tuma. Ayaiwe. Utia vega. Utia wigore gotuma. Katiko ara mwendo alini. Maelia. Egoduka dupone wenda. Kariukigo tidawero kweriro nĩ kũmenya na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki ũikaikania ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ mĩario yahĩtia mũkwa kaberia kanango kĩnogoko nĩ andũ erĩ nĩ a mwendia na mũgũri ũikari gĩtina nĩ ĩthambo erĩ agakĩ Wesanore kano sanuro mathako video rĩa kerĩ Nairobi nero twaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mauria-inĩ na gũtirĩ ũreragio nĩ ũngeno iya wakwa mũtirimo ũyũ wa kĩrimũ wĩtiri magĩa na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohega mũgĩ agagĩkĩga Maikagia kindu Neo mandeire Eke meteage Na ni mwana wao Ni maheage gitio Nyongererwa matuko This is DJ Classics. Indo cia werere Ijo itigunaga Kindu gĩa kũiya Getire kĩrathimo Rutawe
wĩra na hinya ndeithia kũgĩa na kĩo we nĩ ũĩ mũrĩmi ndoinagwo guoko DJ Classics ai ĩrĩ nĩ ihoya aririririri njugage mĩo njigwe kinya mbũngĩ gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na iki twaciragĩra wendo witũ tũkoneka rĩo ribũndĩ naguo aĩ Susi Koki Sweet Susi wona njũkĩte rĩa kerĩ aĩ Susi Koki Kelly Chuka Mukamba Susi Koki tutwane nĩiwendesa nĩgĩtũkero niĩ ndonete gũcera Masako akĩnjĩra ũriothe njauma ũkekũhekĩrĩra gĩtũmi mũgene mũtare ningĩ kaĩ gakũrũka hano ite ũtakua nĩ athiaga ũgeni gĩciĩ nĩ ndogo na ti ndogo ya riko itakiugo na ndokarekie akaere nĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi Robina tatu menyane thayu na wage wakana tande kuhorere. This is DJ Classics. DJ Classics. Aria ole ni menyane mari gai menyerera kumaramara umothe nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩa gonini kĩambĩrĩria kĩmenyo etigĩra Ngai ndũkanathiĩ mbere icembe mahoya menya nĩ irio cia mwetereri gũtirĩ wĩra njaga igoti. This is DJ Classics. DJ Classics. Iragotara tondũ niĩ nĩ mũthuri arata nĩ mĩthemba mĩingĩ uro nawe menyagwo na mũthoithĩre ciothe citingagia mũgi ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ ũngĩgacera na mũndũ gũre ngũkũ icera rĩrĩ na umithio no ũngĩcera na mũndũ tarũkĩrwo mũriũ hau wĩcirie kerĩ. Mwendwa ni utuko na mbura netutungĩirie na nduma nene mwendwa wakwa ingũrĩra ndĩndĩra igua ero mwendwa ingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rũheni wũi mingi mingi mwendwa nĩngũrwarĩra rimunio haha umĩte gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo ndehinyanĩrĩria mwendwa na ndiuma tigiti ndaheo rĩbuti mwendwa nĩ arĩa marĩtha ũmwe ngateagwo njĩra na ndiuma gĩa kũrĩa ũi mingi mingi ndume no nĩ terĩa yarĩire kĩbũbwĩ na neo eo tuana thina mwendwa na ciana cito thina waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathukume ningi Abidjan ikondo kunene ryo gũkũ Afrika. This is DJ Classics.
na tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oi menyerera ndukana tuore twa mwendo ni andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo kunene ryo goko Afrika Usikampa dunia wacha ilie baba Etoko moveile manyina wakamodi mutokarere ruracioro amwari wanyu na ndino kanyiki tulina thuria tatu tunamera njomwa kuria vile ni kuria Otomeile athuri chuma mukemana ndore Totonie somba nire ndakinya musi uyu Mugambo Wosia Jomba Junior wacha ilie baba Ino nyenda talerio ni mundu mugi Niki gitumaga mutamenyo reke tondu tari kindu Akamutiganeria ati kumenya maica matire mwene No gukero ikore metagaranitio na mweno yungi Gigitana ndumo Nikirondo kiria njiregite kuona Ndikariganirwo kuno twatorete andu mumuthigari Uthoni magwa macabiki mokite mameruteire Rwimbo kerucikena au no ndamenyege silai Kairitunganaka Kaindathi manatari ya kuhaica Na nigwandiganene no ya gutonya Kuhoteka tere ya Bishop Beni Wache izie muka na nejiro gatere ya jamii Jamba ya mwena Wamusiro ya USA Gekari Unanaha Indo ciothe nĩ ciothe no itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega nĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ mbeca ti thamaki tũkire gũtega nĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kamau ũrĩa kũrĩa North Carolina USA Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ DJ Classics orere John D athie kuingira wega makungu wangu giatwira kwao ni githembei ndukugite nde thithu tugwikiraga nde anga ithu tutingiteithika igite tari tuigua maundu maitu arekira githe handu hande hambe hagekira nde gito githembe no nie ngoro-ini ngwendaga nde Adirere hena mix story ngiro hau mwaki muno ya nyimbo cia wahome wa maingi na twanengero mix back to back nyimbo icio ni cia Kenya riri muthuri murata witu witagwo Mwaura wa Finsco Gavana Ray mitambo-ini arauga hau mwathaka back to back ya wahome wa maingi ni ngwa by the way ni muthuri umwe wa andu aria marakaritio ni njohi ya Kiambu by the way akoretwo ni watu ndiraririkana na agitwira haria oro wa njohi atwira ucio niguo wira uria arenda kuruta pio utigera njohi ni athira kaimana anake ni matuika busy na ni njohi ngana ni ti njohi ndengethira kaimana ninge no ndo no marware digana
ndongenda kuigua we no ithire yothe ndigathire nĩrĩa ngananie kana ĩrĩa njũragani kana ĩrĩa thumu ĩyo no yagwo nĩ kweherio stores-inĩ citũ kana irabu-inĩ citũ no ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku rĩ ĩrĩa hĩtũkie rĩ na ĩgathũrimwo rĩ ĩyo ti njũru wanyita rĩu nĩguo arenda kũhũrana ĩyo thumu nĩ ageithĩke sana na rauga tũmũgeithĩrie mwaikari wa Kiambu County salimike sana ambiwe amesalimiwa na Mwaura wa Finsko Governor a very great man. He's a good man that one. By the way, akoragwo na maundu maingi ni kwenyihia kundi ofio aikarete ugu ahoreire no ni ndi habo ta Mwaura wa Finsko am habo like Mwaura wa Finsko ona ndire hinya njikaraga nawe Kamonde. I'm not habo oi magai Kai ũngĩigĩrwo Mwaura wa Finsko ana Kamonde rĩ ũngiuga no habo we akĩrĩ horo gũthira Kamonde takĩrĩ habo wakarende Kamonde atikane mentorship yako kĩrĩ kĩndũ kĩũru piũ we no anyita kĩũria gĩakwa ona ndio itaiguĩte ndire habo wako at all kekwĩra atĩrĩrĩ twabe tũtigane nawe nona mwena wa Kikuyu nakuo Kikuyu tũtiregete kwaria ũhoro wa Rami na heho nona muthenya wa ira marathondekagĩrwo rĩrĩ Kikuyu Center of Excellence Digital Hub rĩu kũrĩ na ground breaking yesterday Kikuyu Center of Excellence Digital Hub rĩu gũkũ nĩ njamba njĩthĩ ĩgathiaga gwĩtũma arĩa mandĩkaga maũndũ ma online magathiaga kũu andũ othe mareka maũndũ ma AI andũ othe makwenda maũndũ ma wifi na andũ tondũ andũ kũmanyitĩrĩra rĩ gũkũ nĩkuo marathondekeirwo ira kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo ground breaking maũndũ ma eCitizen mothe Kĩmani Icũng'wa ndakĩambe atigane nao tuone kana tũgũkĩmakinya nginya maũndũ ma film production kũu guothe marathondekeirwo kũu ira ground breaking ceremony andũ a Kikuyu rĩu matigũgĩtwĩkĩra ate mũtwe mũhecimu wa Kĩmani Icũng'wa ndũkĩambe ũtigane nao tũkĩone na ithuĩ rĩu menya haha nĩ kũhang'ĩra njeci ya we na kwena nginya ma fishes modern kumwena ucio yani Kikuyu nĩ tatari Kenya tatari Kenya mani Kĩmani Icũng'wa gai no menya tũraugĩte macukuru makũu holiday nĩ hĩndĩ mareko renovation zote kũndũ kũu Soke ujire ati Ndukireke batie kumakira rĩngĩ mheshimiwa Kĩmani matukio constituency ici cirakana tasitari Kenya kana adopt a constituency by the way no adopt a constituency Kĩmani no you can even adopt a county by the way kuringana ũguo ũreka atĩa kuringana ũrĩa aretũma na adopt a constituency adopt a county adopt a constituency na wakehohithia na maendeleo wahohithia andũ a Kikuyu kũmahohithia rĩu ũrorete kũmetagĩra cash mumirage Tuesday mũkagĩra mũndũ 4,000 mumirage Tuesday we DJ itatwe mix ya dakika ta igĩrĩ ũguo andũ mathikaithwe gwĩcagũra no twarĩ ate Kikuyu jitume digital excellent Kikuyu jitume digital center of excellence gwĩtũma na ithuĩ nginya kũrĩa tũtirĩte mheshimiwa Kĩmani adopt a constituency bwana anoke Joel onokonde tone DJ gĩthiĩ tũhingĩra ndagĩka igĩrĩ This is DJ Classics. Ndũmĩra kĩũngũyũ kĩmerie ta Jona kĩninge mũrĩmo iria njũke ngumerere marendia kũu eworire nguone tu na maitho na ciana ngore orere DJ Classics ngasuke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana ihoire ya ciana rĩmwe cikangora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru nĩkĩmũnyeti gũthiĩ wĩithĩte no kĩnina yũreri kaya uciana-inĩ icio hatarĩ thakame yakwa ngũria kaitarĩ raiti ya gũcionaga nĩngwa
Isangem Kasuke Amsterdam Julia Vera Mogidine Nore Gotaimete Kana hivo iye Yasiana le masika ngora Kere ya Mogidine Matara suko Yare naka mori Gokwete ngaraine Nade mona ure Unanga utandere ojera Omufire unaseka ikaganda Anakondiganenia ado akunyaura Oigoyora kejeka urugonekema Nalirangwerete nitakegeira nakareka Utirerito gato mamweza keite maidori This is DJ Classics. DJ Classics. Yaridhamerie moya kwa sitera njoria Kaiwenda witonda yora idho kigonetho Kaire mudogo itererete taya thumu Nigideria wale na yonda liugeti na tindia Oigo yora kejeka urugwanekema Nareria ngwerete netakegeira na kareka Utirerito gatuma mweza keite maithori Maendia wakwa Nakerare thera Endiara keigerio Nunagata dekwa Twena weta urokete Nuria unyendete Kakwenda tarifio Nwa urokirie Niango Nwa urokirie This is DJ Classics. DJ Classics akiumbagara. One last minute, huh? Twende DJ. Rangi ya besiria Umetona tia merie Konarora vega Kona wane muraika Nangaya kenyenda Agego ikaro kiade Naoiga mwenda Kitwani anoni muisa Maidi ya meri Vanie Nemani ngwendete Thank you so much DJ Classics and welsh uraigirira na twarekeria na mix ya John D turakugwagira miaka yake mugwanja 7th anniversary na turauga thie na mbere na kuhuruka thayo. Thank you DJ Classics. Always a pleasure. And tukenaga muno kwaji weekendi mimi niko fiti. Yes, omothe day. Omothe ni Friday night. Gukoro kundu gwitagwo Matos Lounge. Kagio. One uturajia sherehe ya weekend. Siku ya Saturday kesho. Bisho tugakorwo handu hetagwo Kiambu Valley Gardens. Hiyo nimeiona sana. Umeiona? Murima Festival meets the Lakeside. Akina Prince Inda. Kwa Mugithi na Ohangla. Ohangla. Wako Lakeside. Itakuwa mbaya. Itakuwa noma. Maresa mido waona tu na hizo turehe vitu. Marehe Classics wao le. Na hizo turehe. Ogaiko. Haria Kiambu Valley Gardens. Yes, nado ni maendeleo yako kula tikiti. Wow, zina nini bado? Ziko hazijaisha? Bado hazijaisha. Hivyo watu wanunue tickets tupatane huko. Kutoka saa ngapi? Kutoka saa 8. Mpaka che. Hadi che. Wow. Omera, you don't have money. Hiyo ni weekend sasa. What is money? Money. Yes. Ugieda modo wa Lakeside. Kesho sasa wewe ni mlima babes. Na unasikianga waseni dikete highlights. Na tunasikianga waseni wa romantic. Tomorrow sasa is the day. Sunday nayo kuna twena buddies night. Iko ndo wetako Capital Noah. Iko na kina Gasheni. Bas, kaile tuka ukanini. Bas, kau. Noko inako.
Kamode uke buddies night. Hauna idea kuna events kama hizo? Mimi sasa mimi na do ikinya horo wa buddies. Sione akina Wanja Sali, yes. Akina Gasheni, akina Banema. Banema tie yake ni ya Banema experience na dekinyete. Na Banema nenda muheire namba yaku darare bado. Thank you DJ. Nakopia namba yako. Yes. Oho negwenda kugeithia nigutumite ugeithi nyingi muno kuma kuri fans. Mundu wa mbere kugeithia ni fan wa Inoro FM na fan wa DJ Classics globally. Kenya na kule na Kenya. Ni kugeithia Patrick, kugeithia Rahab, Moses, Grace, Faith, Captain Juma, Silver Slopes, Mwagi wa Nice, John wa Font Place, Moirore wa Kombodai MC, Candela Lighting, Patricia, Eric, Zach, Tony wa Street King na Muhia wa Maige. Muhia Maige. Yes. Akwaje Muhia Maige hana atia? Ni mwega fiyo. Sogam of many. Sogam. Thank you DJ to namba. Yes. Ni ndo amundu ngekwenda event-ine, uthoni-ine, uhiki-ine, kirafu-ine. You're perfect by the way. You're perfect. Thank you. Riu niguo ma customers kana ma clients. Magie namba. Yes, namba yakwa ni ihutho muno. 0700 821 500. Nekejokele 0700 821 500. DJ Classic. Thank you. Idhania gicagi niko? Gicagi niko ria mwena wa Nyahururu. Mageithie andu wa Nyahururu othe. Mbogi ya Nyahururu. Ya Karao guthio guo no wakiona Karao ni made of champions. Koguo wito kumaga andu Moto. Thank you Baba. Na twake na muno and we'll always have you when you're ready. Thank you. Weta goka Friday? Yes. Call. Otherwise weekend ikubambe na kuria guothe guthiri mere ni magethio ni wakaina Kamwende. Marutu macio makagio ugithio uguo kenda kumira hebure hota kujigua kuo muthi. Nice one. Areria. Icio turathire. Bagni ya nani? Alela mtoto. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Sam Njuguna roka haha ikihata thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia na gũtwĩra atĩ Rigathi wa Gachagua kuga ndarekinyia mbere ya kamĩtĩ ya NCIC toria athĩtwo. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome kwanĩrĩra itanya rĩa gũgathama kuma mwahũ-inĩ ũrĩa arĩ wa kĩũteti. Na maabitha a gĩthirikari na arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia ũteti nĩ mambĩtie gũtiga wĩra. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhata thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Bas, rentu magare Kamode, weekend imeanza. Umuthi ni tariki 21. Umuthi ni birthday ya Msowa wa Karendes. Wow. It's her birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Taraji. Happy birthday to you. Nake mama we timuturi wa mwiro ndakiri haha. Kore mama ene gukawe. Kaguka kwa Taraji. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gashosh Taraji. Happy birthday to you. Thank you. That's a
blessing. Amen. God is blessed. Taraji arathimwo na kurena ture matuko maige na toria ritwa riake riugite Taraji maundu macio mothe erigireire tondu gutarajia marokinyanira na toni atarajia to brothers toge na to sister tuaneke mamu awetekere mamu auti mukuru mamu auti mukuru etekere no ne jone kigitumaga rega wetekere yes come on no adia de kero ne dagitari kera na kena otigare na no you have to make a choice and choices have consequences. Happy birthday Madani from your mom, from Muturi, from Kamode and from the whole Inoro FM fraternity. Ntokwende Taraji ntokwende. Au arore. Kamode no gothie ndi rathi kondu. Gothie na Kamode. I'll see you on Monday. rũgano rwakwa rwakwa ũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya haha ndĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngĩkĩrwo wĩira kanua kĩrĩa ũtarĩrĩire gũkũ we tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watĩnĩkaga